Atiriri. Igoti ni urenge ya kwari. Hena pesa gutita kugirira mara mugwanja. Tadera. Girira mara mugwanja? Eh. Wa Edu. Mahotini bagu mothe ndakirora mbeca atakiri handu ndirona kindu ni. Atiri kire igoti rĩrarĩirwo. Rĩrarĩirwo hena ki? Tiga tissue igire ciora urandutithia wĩra ũrĩkũ ngiri igire irĩkũ? Ngajikana ndanengeria maina. Koguo we wĩna mbeca na ndagwitia handu ngĩnengera. Tia wĩra mũru mũno hau. Ndanengeria maina ĩ. Ndikurikana. Reke atiriri. Reke ni thie. Tondu indo nĩ iroka rĩ. We nawe rĩ. Ucio warekanira. Please, make sure utigiru kiora. Nĩ ndio cio wĩra nĩ ũkũruta nyina yetu. Thank you. Na ume ukiura thimu umenya kinyite ha. Nĩ sawa. Yukai. Network. Ona ndũngĩtĩkia. Ine message ĩrĩa ndatũmirwo. Ndoine. Ne? Nĩ ũrona? Ũrathoma atĩa? Nĩ ũrona kana ndũrona? Nĩ ũrona? Ngatora wena tathoma. Ona ndigũgũthomera. Ndaringĩtwo higo. Nĩ Betty ũranyandĩkĩra message. Nĩ wamenya